Rĩrĩ mĩhang'o ya ũkũria wa bũrũri ĩrathiĩ na mbere kwĩyũkĩrĩria thutha wa COVID-19, Mũkenya ndahũmũkĩte mũrigo wa thogora wa mũtũrĩre thutha wa komishoni ya gũthũrima maguta na hinya ũrĩa tũhũthagĩra gũkũ bũrũri-inĩ kwanĩrĩra mathogora merũ ma maguta. Kwambĩrĩria tarĩki 15 mweri wa kerĩ, thogora wa betũrũ ũkwambatĩra na ciringi inyanya na mang'otore 19, wa ndithũrũ wambatĩra na ciringi 5 na mang'otore 51, namo ma tawa mambatĩre na ciringi 5 na mang'otore 32. Kaunti-inĩ ya Nairobi, betũrũ rĩu ĩriumaga ciringi 115, Mombatha ciringi 112, Naikuru 114, Eldoret 115, nakuo Kisumu nĩ 115. Nakuo kaunti-inĩ ya Embu na Kĩrũgũya, agũri a betũrũ mekwambĩrĩria kũgũra na ciringi 116, Thĩka 115, Embu 116, nakuo Meru 118, o rĩrĩ nakuo Nanyuki mekwambĩrĩria kũgũra na 117. Tũronete ta gũkwambia kwagĩra no rĩu nĩmatũhe ihinda twambe twĩbange. Thaa ici nĩmatũcokia thĩ ningĩ. Tũrona tũkũhinyĩrĩrĩka tondũ ona mbere ĩyo andũ aya tũrakua andũ 8 rĩ, bado no tũtirona kĩndũ kĩega tondũ wĩra nĩ mũritũ. Ũringanĩte rĩu noguo maguta mongererwo rĩ, wĩra nĩ ũkũritũha. Tondũ mũndũ ũrĩa ũrarutaga wĩra wa gũtwara mũtu handũ rĩ, mũtu nĩ ũkuongerereka, cukari nĩ ũkuongerereka, kĩndũ gĩothe nĩ gĩkuongerereka. Koguo na maica marĩa tũraikara rĩ, ona mũno nginya megwana nĩ mongerereka. Koguo gũtirĩ mũndũ ũtekũhinyĩrĩrĩka. Tũtingĩhota kuongerera fare tondũ nginya ũngĩthiĩ kwĩra mũthii ongerere tigiti rĩ, ndangĩtĩkĩra, no kũrega mekũrega. Riboti ĩgiĩ kwambatĩra kwa mathogora merũ ma maguta ĩtũngĩtie Akenya honge-inĩ ngũrani cia ũkui wa mũingĩ na matarania kĩondo rita, arĩa marageria kũingĩrania ndigi cia ũrĩa mũrigo ũyũ ũrĩa ũhocetio ciande-inĩ ũgũkuĩka, kuona no mĩeri mĩnini kuma COVID-19 ĩcũngĩrĩre rũhonge rũrũ kũnyihĩrio mũigana wa thii na itũmi cia kwĩgitĩra. Gũcenjia gwa thogora wa maguta nĩ ũndũ ũmwe na kuga Mũkenya egũcũngĩrĩrwo kũrikarikia guoko mũhuko-inĩ kũrũgamĩrĩra ngarama ya mũtũrĩre o nginyagia mweri ũkĩte rĩrĩa rũhonge rwa gũthũrima maguta rũkagĩa na mweke wa gũthũrima thogora ũyũ rĩngĩ. Kĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.